Thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatherũka, na thĩinĩ wa studio citũ tũrĩ na mheshimiwa Charles Mwangi Ng'ang'a kana Icagaki 1 kuma kũrĩa mwena wa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka. Na mheshimiwa, mũthenya wa kiumia nĩ wakĩonire kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, na thĩinĩ wa Kĩbĩra andũ aingĩ makoretwo makiuga gũkũ nonga ODM, ndimenyaga nĩkĩ, na nĩ wakĩonire kĩama kĩa Jubilee gĩkinyĩtie mwena ũcio, na ngwĩkwĩra andũ arĩa marakĩrĩ kũu marakĩyumĩrĩtie nĩ andũ aingĩ. Hihi mbica ĩno, kũringana nawe, ũhana ta mũtongoria, ũhana ta mũteti, ngwĩciria nĩ ũkorwo ũkĩmenya kwena ũingĩ wa andũ, nĩ wakorwo ũkĩonekana. Hihi ici nĩcio nĩ kuonania kura no cithiĩ ũguo cicoke mwena wa Jubilee? Ah, onete andũ aingĩ mũno igua akenete. No gwĩkĩte ũguo thĩinĩ wa siasa rĩ, siasa ĩkoragwo ĩritũ mũno. Siasa kĩrĩa gĩtaragwo ti kĩrĩa ti mũingĩ ũrĩa wĩnaguo. Ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ perception. Koguo ti andũ arĩa me hau, mũndũ no athiĩ agarũrũke. Ti andũ arĩa me hau. No ũthiĩ ũkore nginya wĩna andũ ta mirioni, andũ hakuhĩ mirioni 1 kana andũ 100. Na ngũne example ya mũini ndĩheanĩte gĩtĩo mũno wĩtagwo John De Mathew. He hĩndĩ atuĩkire nĩ hĩndĩ arondaga kũrũgama kũrĩa Gatanga gĩtĩ kĩa MP. Na angĩathire mũcemanio wake, tondũ nĩ mamenyete ũhoro, mathiaga makaiyũra makablock, ũkaremwo nĩ atĩa. Andũ ta Kamande wa Kĩoi manathiĩ handũ makarũgama nĩ ũndũ rĩngĩ no gĩsiasa, onake twarũgamĩte twarũgamĩte nĩ arũgamĩte kũrĩa gwitũ Maragwa. I give an example ya Kamande wa Kĩoi, nĩ arũgamĩte kũrĩa gwitũ Maragwa gĩtĩ kĩa MP. Na tondũ nĩ akĩinaga karwĩmbo getagwo Kapusi na nyĩmbo ingĩ cia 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 ciatũma nĩcio ciarĩ igweta makĩria, nginya kũndũ ainaga nginya ngakaranga chapwanga, maũndũ ta mau ma gĩthemba. Athiĩ arũgama mũcemanio-inĩ rĩ, ngwĩciria ona president akorwo na andũ aingĩ take. Ũrĩa makorwo marĩ aingĩ. Ĩĩ. No hĩndĩ ya gũikia kura harĩa rĩ, Kamanda njiguaga nginya njiguaga nginya na rwĩmbo akaiga ngarĩ na kura ngakenda ngaitiganwo na nginya ona ngũ nĩoragia nginya mũtumia na mbarĩ ciao kana matamũikĩirie. Koguo ngumo ya mũndũ tiyo kura. Aca, reke ngũtarĩrie, tondũ kĩrĩa kĩramataga mũno nĩ kĩrĩa gĩaikio gĩkabu-inĩ. Na reke ngũhũre njuge mũndũ ũgwĩtwo Imran wa kĩrĩa wa wa ODM. ODM. Chances ciake cia kũhotana nĩ very high. No njoke ngwete mũndũ ũgwĩtwo Mariga. Mariga. Tiga nĩ kũrĩa Kenya tũtarenda, Kenya ndona tũkĩarĩria tũmaũndũ maũndũ ma corruption, corruption, corruption. No corruption ĩno rĩ, ĩroneka ta ĩkoragwo ĩ mwena ũmwe, ta ĩkoragwo ĩrongereirie o mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni. Kana mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mũndũ wĩ nake kũrĩa igũrũ, arĩa tũmetaga godfather. Na gwacoka ningĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkahuana ta kwĩna gũkoragwo na tũkai tũngĩ tũtamenyekaga nĩ twana kũ. Ngũne example ya mũndũ wetagwo Ken Kilonzo. We rĩrĩa atuĩkire nĩ kũrũgama, ithe wao arĩkĩtie gũkua, pole nĩ ũndũ wa gũgĩkuĩrwo. Enda kũrũgama kũrĩa kwao nĩ ahotete gũthiĩ na akaregister na akagĩa na kanyamũ getagwo ga slip ka registration. Nĩguo. No ndaikĩrĩtwo thĩinĩ wa register. Na yathiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩu, akĩenda kũrũgama erirwo onakorwo wĩna gaka, this is not a proof, maria na Gĩthũngũ makiuga ĩno ti proof ya kuga wĩ register, tondũ register ĩrĩa nĩ ndũreka atĩa, ndũronekana. Njĩra ĩyo ĩratũmĩrĩtwo ĩratũmĩrwo gwĩ Kev. Akorwo ti corruption ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri wa Kenya, njĩra ĩyo no ĩngĩratũmĩrirwo hĩndĩ ya Mariga, tondũ nake nĩ gacibiko ararĩ nako, register ndararĩ handũ harĩkũ? Handũ hau. Twanyitana? So mũico-inĩ ũkona hena a pure force, hena hinya ũraima handũ hangĩ ũrĩa ũratwara mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũcio. Na ũcoke ũtare nginya mũndũ ũyũ, tondũ athiĩ kũrũgama kũrĩa, yes, twanakĩona andũ marũgamĩte maimĩte kũndũ kũngĩ. Ta Bernard Waititũ, gavana wa Agathiĩ kũrĩa. kũndũ kũngĩ na akahota. Na agathiĩ na akahota. Karuga kau kangĩtuĩka nĩ gegũtũmĩrwo kũrĩ andũ angĩ, tondũ mũndũ no athiĩ, ta rĩu ndagĩka ĩno ĩngĩtuĩka ndĩrenda gũthiĩ kũ-register kũrĩa Kĩbĩra. No njĩrwo ndi kũ-register, no ndi register kũndũ kũngĩ. No angĩkorwo ũcio nĩ arathiĩ na agekĩrwo thĩinĩ wa register rĩ, na atuĩka nĩ ekũvoti, ona niĩ ngĩ-register mũthenya ũcio rĩ, njagĩrĩirwo gwĩtĩkĩrio kũvoti. Koguo nĩ ndĩrenda kuga nĩ tũrenda gũ-create kĩndũ gĩtagwo impunity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na njĩra ĩtagĩrĩire. Na impunity ĩno tũrenda kũmĩ-create tondũ akorwo nĩwe John Mo, We nĩ muoire na andũ mwena wa gũkũ TV na Gĩkũyũ. Nĩguo. Rĩu ũngĩtuĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩka favor ya maũndũ mamwe, tũgatuĩka tũrahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtena hinya nĩ ũndũ. So in other way, ndĩrenda kũgweta Okoth ndararĩ qualified wa kũrũgama kũrĩa Kĩbĩra na inene kĩ no. Na nĩ, Yes. I'm sorry. Mariga. Mariga, sorry. Mariga ndararĩ qualified kũrũgama kũrĩa Kĩbĩra. Na ndĩrenda kũgweta atĩ ũmũthĩ ingiuma gũkũ njuge nĩ ngũthiĩ Kĩbĩra, ona ndingĩthiĩ gwĩkĩra Mariga campaign, ingĩthiĩ gwĩkĩra Okoth campaign. Ewe wa ODM. Ingĩthiĩ kũmwĩkĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ, we are looking for the justice. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũ-vote Ũrenda kũhana ta mũndũ ũgwĩtwo Kamanda. Tiguo nĩ ndĩrenda kuona ta Kamanda. Niĩ ndĩrenda kuona Kamanda eruti yake na no kuona gĩkĩrĩ kĩratũma thiĩ a support mũndũ ũrĩkũ. No niĩ kĩrĩa ndĩrenda, ingĩthiĩ kũmũ support rĩ, ingĩthiĩ kũmũ no support no ndĩrenda kũgweta no support mũndũ Imran Okoth. Imran, kana support mũndũ ũngĩ ũtarĩ kĩama-inĩ gĩa kĩ kĩa Jubilee. Nĩkĩo twanyitana. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kũ fight corruption, tũra fight corruption na njĩra ĩrĩkũ? Tũra fight corruption tũkĩhithaga nĩkĩ? Ũranjĩnda kũ justify corruption nĩkĩ na gũthiĩ kũ vote ũrĩa ũtagĩrĩire? Koguo the scenario ndĩrenda kũgweta atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩirwo kũrorwo nũ ũraneire mũndũ ũcio mandate. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩagĩrĩirwo kwamba gũtwarwo ũrĩa ũrandĩkire nyamũ ĩyo na aratuĩka nĩ egũthiĩ kũrĩa, atuĩke nĩ ekwandĩkithia mũndũ ũrĩa rĩ, there is a corruption which was taking place. No nĩ tũrageria kũ fight na kuga nĩ gũthiĩ kũrũgama kana no ũrũgame na mũndũ ũgwĩtwo Imran kana no ũrũgame na ũrĩa ũngĩ ũrenda kũrũgama, ũcio ũngĩ wa ANC. Ti kuga ũrathiĩ kũrũgama, ũrĩa ũrarũgama nĩ ũndũ wa justice. Njoke ngwĩre he kĩndũ kĩmwe, bwana John Mo, gĩtagwo freedom ya meciria ma mũndũ, tondũ nĩ ta mũndũ ũcio wetagwo Maina Kamanda agĩthiĩ nginya na rĩu kĩama kĩa Jubilee kiuga atĩ no gĩthiĩ na kĩmũrute kĩama-inĩ. Na nĩguo mamweherie. Mamweherie. No sometimes ũkĩrora concept ĩrĩa ĩkoragwo kuo thĩinĩ wa siasa, ũ dictatorship ndũrĩ wathira na no ũrathiĩ na mbere na andũ mekwenda magĩe na kĩndũ gĩtagwo democracy, meciria mahingũke magĩe na democracy. Ũmũthĩ ũngĩtuĩka nominated nĩ kĩama nĩ gĩa kũ-nominate, no harĩa harĩ gũthiĩ kwĩhĩta, ndũthiaga kwĩhĩta na kĩama, ũthiaga kwĩhĩta na Bible na ũkũrutĩra mũingĩ kĩ wĩra. Koguo mũingĩ nĩguo ũgagĩrwo gwĩka atĩa, ũkũiga thĩ. Nĩkĩo nginya rĩrĩa tũcagũrĩtwo kũrĩa, ti kuga atĩ ndagĩka ta ĩno bill ĩngĩtuĩka nĩ yoka na yarehwo nĩ Jubilee na nĩ ya kũraga andũ akwa, atĩ gwĩtĩkĩra no nginya njĩtĩkĩre bill yũrage andũ akwa atĩ tondũ nĩ Jubilee yarehe, nĩ ngũrega. Ndũngiuga atĩ nĩ tondũ ndaregana na bill atĩ nĩ ũgũthitanga, ũrathitanga nĩ andũ akwa ũrenda kũraga. So in other way, nĩ twagĩrĩirwo gũcenjia democracy, nĩ ĩrorwo na njĩra ĩngĩ. Nĩ tũtige kũrora democracy kana tũtige gũtuĩka atĩ tũrenda kũ dictate kaũndũ kana he mũndũ ũrenda gũ take advantage nĩ ũndũ wa kĩama. Reke tũrore maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara in a square way. Ĩĩ, ũguo nĩguo ingĩenda kũgweta. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwatherũka, na tũrĩ na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Icagaki, nĩ wodi ya Icagaki Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ Gwatherũka. Na mheshimiwa, nĩ andũ aingĩ mũno makĩria makoretwo magĩtũma ndũmĩrĩri rũcinĩ rwa mũthĩ makiuga nĩ wega nĩ ũndũ wa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta, nĩ wega nĩ ũndũ wa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa arakĩaria, nĩ mĩario ya Thank you. ya kũguna Wanjikũ. Na hena mũndũ ũrauga wĩra ũrĩa ũrutĩte mwena ũyũ wa Icagaki nĩ wĩra ũronekana mũno makĩria, na agakiuga nĩ wega ũkorwo ũkĩrũgama gĩturwa kĩa seneta, nĩ gũkoretwo gũkĩendekithio ũkorwo ũkĩrũgama kana ũkorwo ũkĩrũgama gĩturwa gĩkĩ. Na hena mũndũ ũrauga nĩ akoretwo kwĩna mũhũa atĩ wanakorwo ũkiuga nĩ ũkũrũgama gĩturwa gĩkĩ gĩa seneta. Njerumo, reke njuge ũcio ũragweta ũguo rĩ, Ngwĩciria wĩna matanya macio, tondũ angĩkorwo nĩ kaũndũ kanario rĩ, nĩ mũingĩ wa kũrĩa Icagaki ũrauga atĩ nĩ magagĩkũhe kura rĩ, wona gwakinya 2022 rĩ. Ũndũ wa mbere, ithuĩ tũrĩ andũ a siasa a Team Kenya, twĩtaga Team Kenya. Ithuĩ tugĩte siasa citũ tũgacenjeria mwaka wa 2021. Twanyitana? Hau no mũkambĩrĩria campaign. Hau no tũkanjĩrĩria siasa citũ, tũkanjĩrĩria hĩndĩ ĩyo 2021. For the time being nĩ kũruta mawĩra. Ta rĩu nĩ ndaigua gweta wega, ta rĩu kũrĩa gwitũ Maragwa, nĩ ndutĩte wĩra tondũ ta rĩu kwĩna barabara ciraiyũrĩte marima. Na especially he mũtumia in fact ũrathiaga kũgĩa mwana nĩ ũndũ wa marima marĩa mararĩ kũu, agĩtubio nĩ nduthi, na mũtumia ũcio agĩtuĩka wa Ĩno nĩ kuona. barabara-inĩ ĩrĩkũ, mheshimiwa? Nĩ wega Maragwa ũkorwo town. ũgĩtwĩra barabara ĩrĩkũ nĩguo tũmenye Maragwa nĩ atĩa. Town kuma harĩa Trinity gũthiũrũrũka Maragwa town yothe. Yothe nĩ njithingĩte rĩu marima na Nĩ wĩkĩrĩte thaa ici? Nĩ njĩkĩrĩte. Nĩ kũringana na mathĩna marĩa mũingĩ wa Maragwa ũrarĩ na thĩna nĩ ũndũ wa In wa fact, barabara ĩno. wa barabara ĩyo biacara nĩ yagũire thĩ. Nĩguo. Mara gũtikoragwo akorwo nĩ ũhoro wa nduthi na ngari, accident maita maingĩ ĩkĩũrĩra irima rĩrĩ, ũkaigua nĩ ĩtobokire ĩkathiĩ mwena ũyũ ũngĩ. So andũ aingĩ magĩũka makĩngaĩra, makĩnjĩra Icagi tũngĩteithania atĩa, na niĩ ngĩona the best way he tũmaũndũ tũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ agĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio. Ndũkanakene ũgĩtuĩka ũrathiĩ macakaya kwa mũndũ. Ndũkanakene ũgĩthiĩ gũkora mũndũ thibitarĩ mũrwaru, kana ũmũkorage kĩonje nĩ ũndũ nĩ kaũndũ ũngĩgeria gũteithĩrĩria. So rĩtana rĩakwa ngĩciria the best way nĩ kwamba gũthinga marima mau, ĩhuana tarĩ rũrigi rũrĩa tugaga rũrĩ nja na tugaga rwetagĩrĩra mũkwa. Ĩno barabara nĩrĩa ndĩronete mũingĩ wa Maragwa ũgĩikia mateta. In fact ona marendete kũrũrũngana to ĩyo na to ĩyo, hena ĩngĩ ningĩ, ona he ĩngĩ ya kuma Icagaki gũthiĩ nginya kũrĩa kuma Maragwa gũthiĩ Icagaki, na ndakoretwo ndekĩmĩkĩrĩte mara ĩyo within the 100 days. He handũ hangĩ haratuĩkĩte ona ndathi ndoya kwa ndoya mara ndamĩthinga tondũ kũndũ gũkũ njũĩ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũro nĩ mũrari no ti Nĩguo, mũroki. No ti mũroki. Na andũ aya matũrĩte matwĩrĩte nĩ megũtũgĩkĩra maũndũ, nĩ megwĩka maũndũ manene. No reke ngwĩre kaũndũ kamwe, John Mo. Thĩinĩ wa andũ arĩa tũkoragwo tũgĩcagũrwo kana arĩa makoragwo magĩcagũrwo, nĩ hakoragwo hena mũtino mũnene mũno, na no nyende Wanjikũ arĩgeria gũthoma na agerie mũno tondũ Wanjikũ nĩ ndagĩtarĩ. Akagĩa na akamenya difference kana gũtofautisha ya mũndũ wĩtagwo an activist na mũtongoria. Maita maingĩ nĩ tũthiaga tũgacagũra an activist na nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Kika Mtata. He is an activist, ti mũtongoria, nĩ activist. Nĩ activist, nĩguo. Na no ũthiĩ kũrũgama handũ hanene nĩ ũkura. No mũndũ ũcio nĩ kĩ? Nĩ activist ekaga atĩa? Ekaga. Ekaga. Rĩu nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo kũrĩa gwitũ, no ũthiĩ activist ona maita maingĩ ona angĩthiĩ nginya metha-inĩ ndangĩhota nginya gwĩka nyamũ ĩtagwo bargaining ya plate ya mũcere. No maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ kwarĩkia kaũndũ, kwarĩkia gũthondekwo kaũndũ, ũkaigua rĩngĩ nĩ wathiĩ, tarĩ ndaima haha ndathiĩ ndakora andũ a Kera, ndathiĩ ndakora nginya Macharia, ndathiĩ kwarĩria barabara, tarĩ hena barabara inya njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩthondekerwo. Na Iria nĩcihetũkĩtio. Iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩaka. Na nĩcigũthondekwo nĩcio icio nĩ thiĩte na ngari na tũkaiguithania, na cirenda gwĩkwo. Ũkaigua mũndũ nĩanjia kuga atĩrĩrĩ, ũkaigua mũndũ nĩarenda gũthiĩ kũbanga atĩ nĩagoka hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũhingũrwo one nĩaroka kũrũgama hau. Nĩguo, Rĩu nĩguo. kwĩra- Auge ena rĩtana ya kuga atĩ nĩwe wakĩte barabara ĩno. Na ti rĩtana rĩu tondũ nĩaigua nĩ thirikari nene twarĩtie no nĩtũnegotiatĩte tondũ we nĩ araruta thirikari nene agatwĩra gũtua nĩ ũrĩa gwĩka atĩ nĩenda gũka nĩguo kwenda kũgweta atĩrĩrĩ, andũ acio matikoragwo makĩhota nginya gũthiĩ kũ negotiate kana kũ bargain a plate of rice. Mũcere. Ah, nĩguo ũcokie kĩũria gĩkĩ wanjie kwaria ũhoro wa barabara, hena kĩũria ngũkũrĩtie, mheshimiwa, na kĩũria kĩu ndũrĩ ũracokia. Kĩũria kĩu nĩngwenda gũkĩehera hanini, no nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ndũngĩeherera, no wega ũkorwo ũgĩcokeria mũingĩ tondũ mũingĩ nĩguo ũraria, mheshimiwa. Kenjokeria mũingĩ ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, korwo etĩkĩre tũkinye 2021 hau gatagatĩ-inĩ, tugaga dream ciothe cikorwo ciĩ thĩinĩ na rũciũ rwitũ tugaga nĩ rwa Ngai. Rĩciria rĩakwa ndagĩka ĩno ũguo tũraria nawe, John Mo, na njĩre mũtongoria ũcio nĩ wondi ya Icagaki ndorere ngũmĩ transform ĩthiĩ mwena ũrĩkũ. No gwakinya ihinda rĩu twanyitana. Twakinya hĩndĩ ĩyo wauga 20 21. 21 hau gatagatĩ-inĩ. Hau gatagatĩ-inĩ ga 2021. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũgakorwo ũkĩaria. Nĩ ngakorwo ngĩgweta na ti niĩ ngakorwo ngĩgweta. Nĩ mũingĩ. Ngamba kũnyihia, no mũndũ ambaga kũnyihia kũrĩ Ngai, wĩnyihie kũrĩ Ngai nĩ agakorwo nĩ mũtaratara kĩ hena itĩ ithatũ hena itĩ inya igĩrũgama. Hena gĩtĩ kĩa MCA, they qualified. Hau nĩ ũhetũkĩte. Ah, hena gĩtĩ kĩa MP, they qualified. Hau nĩ ũhetũkĩte. Hena gĩtĩ kĩa senator, they qualified. Hena gĩtĩ kĩa governor, they qualified. He gĩtĩ kĩa president rũgame. Kĩrĩa kĩrahĩngĩca kũndũ kũingĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo financial status. Athakĩra mwaka mũingĩ ũkorwo ũkĩrora kĩrĩa wĩnakĩo. No financial nĩ kunya tondũ ndũkĩra wĩtĩkia president na million. Ĩ, hau ndĩrarega. No wĩre mbeca icio cia kũrũgama cia kũigĩra thĩinĩ wa gĩturwa Nĩguo no ndakwĩra kĩongerere. atĩrĩrĩ, nĩguo ndakwĩra kĩrĩa constituency ciothe cirehagwo nĩ rĩrĩ, nĩ kahiũ. Okay, hau no Ũguo nĩguo tũrarĩrĩria. ndakwĩra, nĩ kahiũ. No ti mũingĩ atĩ ũnengere kĩndũ nĩguo ũthure. Aca, ti mũingĩ, tũtirĩ ũhoro mũingĩ. Tũragweta kahiũ karĩa gagĩka atĩa? Karĩa karendeka nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũigĩra itĩ irĩkũ. Koguo no nginya ũgĩthiĩ kũrũgama hena itĩ, hena mbia ciĩtagio nĩ IEBC. Hena mbia ciĩtagio kwĩna kũndũ kũingĩ akorwo nĩ kĩama hena mbia kĩragwĩtia. Tũmaũndũ ta tũu ũguo. Koguo no ũkorwo na kahiũ kau gũtirĩ gĩtĩ itangĩrũgama. No ningĩ taguo na ningĩ ti ndingĩrũgama itĩ icio. Wa mbere gũtirĩ gĩtĩ kĩa nyina wa mũndũ. Itĩ ciothe kuma kĩa MCA gũthiĩ nginya kĩa president, guothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩka atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgama. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgama. No kũringana na rĩtana, na ngwendaga gũkwĩra rĩtana rĩrĩa rĩkoragwo rĩho nĩ wĩnyihie kwĩ mwathani na rĩtana rĩkorwo riumĩte na Jehova. Ta rĩu ndagĩka ĩno ũguo no ta rĩu ndonire hena MP wa kuma kũrĩa Meru, he was almost arĩ ta boda boda. Na in fact na gũtirĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Andũ nĩ mamũcangagĩra na akĩrũgama MP. Na ĩtuĩka MP. Na akĩhetũka. Na akĩhĩtũka. Ũmũthĩ hena mũtumia, hena andũ aingĩ mararĩ MCA, amwe nĩ MP. Nĩ ma. Angĩ nĩ women Angĩ rep, nĩ senator, nĩ na angĩ nĩ senator. Senator. Koguo ndĩrenda kũgweta njuge kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩ kwĩnyihia. Ah, that person na mũingĩ ũcio wahũra thimũ nĩ merwo atĩrĩrĩ, tweterere, tuhe kahinda. Ningĩ tũtikakĩgue coro na kũrĩa kwariĩ na nĩũrakĩona thũ citũ ũrĩa cikarĩte. Bata nĩ kwĩnyihia. Mheshimiwa auga gũtirĩ gĩtĩ kĩa mamu wa mũndũ. Exactly. Gũtirĩ gĩtĩ ũtangĩrũgama. Gũtirĩ gĩtĩ mũndũ In short. atangĩrũgama. No ndakwĩra gĩothe mũndũ arahwĩka atĩa? Kwĩnyihia. Na wĩnyihie kũrĩ raia, wĩnyihie kũrĩ Ngai, wĩnyihie kũrĩ raia. Na ũcoke ho gatagatĩ-inĩ wĩtie mũtaratara Jesu Kristo kana roho na Jesu Kristo na roho wa Ngai makũgaire. Twanyitana? Na nĩkĩo ndagweta tarĩu ũcio ũragweta ũhoro wa gĩtĩ kĩu gĩa Senate. For the time being no ndĩmwĩre a hold the horses. Tũtirĩ tũrakinya handũ harĩkũ. Rĩu no rĩciria nĩ rĩciria rĩega na ndikuga nĩ rĩũru na nĩkĩo ndagweta itĩ icio ciothe iria qualified. Gũtirĩ ũtangĩrũgama. Gũtirĩ ũtangĩrũgama. No kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ, kwĩnyihia. Na ndiramenya nĩkĩ gĩatũma mũingĩ ũyũ ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, nĩwe ũgũkorwo ũkĩrũgama gĩtĩ gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩ gũkĩrora makĩrorete makona nĩ kĩega nawe. Ndaiguĩte nginya TV-inĩ ĩngĩ o ici cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa angĩ marahũrĩte gĩthemba kĩu na still ona akorwo nĩ kũrĩa mbunge gwitũ county assembly ngona kĩĩ tũraria. Nĩkĩo ndonire mũthenya ũmwe gavana akĩnjũria wa gwakwa akĩnjũria mũndũ ndĩrenda tũikare ũndũ tũbangane ũguo. Hau nĩ kaũndũ karoretwo ngĩanagia nĩ atongoria mũingĩ ũkona mheshimiwa wa kũrĩa Icagaki 1 nĩwe Charles Mwangi Ng'ang'a nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgama gĩturwa gĩkĩ. Reke njoke na njoke njũrie mũndũ ũcio nĩkĩ gĩatũma ecirie ũguo. Ndareciria atĩrĩrĩ, no nũgame nginya no ngorwo ndĩ gĩtĩ, no nũgame nginya deputy governor tondũ nginya he mũndũ ona nĩ approachĩte a very prominent person akĩnjĩra tũgĩe na collab nake. Nĩendaga kũrũgama kũrĩa Mũrang'a acoka akĩhĩngĩcwo hanini agĩthiĩ kũrũgama kũndũ Ngwĩciria kũngĩ. ngumo yaku mheshimiwa rĩ Nĩkĩo kũrĩa ndagweta atĩrĩrĩ. kaunti-inĩ ya Mũrang'a rĩ ĩ igũrũ. He mũndũ ũranjĩrĩte tũ hena mũndũ ta ndamwĩra atĩrĩrĩ, that meciria mauge namo ti moru, but for the time being twambe tũrutĩre mũingĩ wĩra. Na nĩwaigua nĩ mũndũ wa kĩ wendaga kũrũ nĩ angĩarũgamire na nĩ angĩ na tarĩu ndagĩka ĩno ũguo nginya gavana ũyũ twĩ nake Mwangi wa Iria. Gavana ndekũrũgama rĩngĩ kũringana na constitution. Nĩma. Na ndahu gavana e gĩtĩ kĩngĩ angĩgĩthiĩ gĩtĩ kĩnene. Kũndũ kũngĩũka rĩngĩ nĩkĩo ũiguire ndagweta ũhoro wa BBI tũtikarĩrĩrie ũhoro wayo mũno no ũigue rĩngĩ nĩ kwagĩa na premier thĩinĩ wa central regions premier. No kũgĩe na rĩngĩ rĩu no kũgĩe na kĩndũ ta andũ 14 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tweherie gĩtĩ gĩkĩ kĩa magavana kĩa makaunti. No gũthiĩ ũguo. No ũigue gĩtĩ kĩa women rep nĩ kĩeherio. Nĩ kĩeherio. No ũigue gĩtĩ gĩa senator nĩ kĩeherio. No ũigue no anyita ndĩrenda kũmenya itĩ ici no cieherio. No ũigue nginya gĩtĩ kĩa deputy governor nĩ kĩeherio. Niĩ nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩrĩ tweterere na tũngĩ na wona campaign ona nyamũ ici ya BBI yarĩkia gũka kana ya ugatuzi yarĩkia gũka andũ magaikara thĩ marore nĩ kĩ kĩega mangĩkona nĩ ugatuzi nĩ yaingĩra rĩ, from there nĩguo andũ mathiaga gwĩka atĩ Nĩguo. Kwĩbanga magĩgatũra makore BBI nĩ yaingĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo tũgeka atĩ tũkebanga ĩgatuĩka BBI nĩ yagwa rĩ, ĩgatuĩka ugatuzi nĩ yagwa rĩ, tũgũpunguza mũcigo ĩro nĩguo. No ndĩronio tondũ no aragĩthiĩ na mbere na gũkĩra andũ thĩinĩ wa kaunti citiganĩte iria citarĩ cia kĩgũithia mathiĩ na mbere na kũnyita mbaru koguo tũtingiuga gwa kahinda gaka. Aca. Ĩgũithĩtio. Reke ngũtarĩrie mũndũ wakwa. Nyamũ ciendagwo kwĩ kaunti 24 na already rĩ iria citigarĩte cikinyĩte 24. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, it's a cake of dying horse. Koguo nĩ thiu. Ai, nĩ thiu. Arabu to ũguo, Ah, kaũndũ kangĩ ingĩenda kũgweta ta rĩu ũguo mũndũ ũcio ndaigua akĩaria ũhoro wa corruption. He nĩagwetete Ngai ithuĩ Mũrang'a nĩtwaneo 100,000 na ngĩrigwo mũndũ ũcio nĩ kũrĩa Na ngĩigua hau nĩ ma ndakũrĩte hĩndĩ ngĩkũria atĩrĩrĩ, ĩhĩ mheshimiwa nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ mwanengerwo ciringi o mũndũ 100,000 Niĩ ona ndiendaga nĩguo mũgũithie mũgũithie Niĩ ona ndiendaga kũgũtha acio mũcigo. ona ndiendaga gũkorwo kwana nĩ tondũ nginya nĩingĩakĩmenyire. O ti mbia ta icio cianeanagwo. No nyende kũria atĩrĩrĩ, we mwenyewe rĩ, tondũ arakĩenda gũkorwo akĩaria ta as white as snow rĩ, mbia ciake araruta kũ cia gũthiũrũrũka ũguo na agĩka campaign yake ya gĩtĩ kĩa president ndahotire gũthiũrũrũka kaunti ũrĩa arathiũrũrũka rĩ, icio arutaga kũ cia gũthiũrũrũka? No sponsor wake nĩ ũrĩkũ wa maũndũ maya? Ũrenda kũmaanisha hena mũndũ ũramũnyitĩra nĩguo akorwo agĩka campaign ĩyo ya punguza mzigo? Na ngwĩciria no mbia ici mbia citũra ciũrĩ ciyĩtwo gũkũ rĩ, no nginya akorwo nĩ beneficiary wacio tondũ okorwo ti ũguo nĩagwĩte kũrĩa araruta mbia icio arathiũrũrũka angĩkorwo agĩka campaign gĩtĩ kĩa president ndahota gũthiũrũrũka ũguo rĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa- Na hĩndĩ ĩrĩa arathiũrũrũka rĩ na interest yake ona nene rĩ nĩamenye nĩguo wanji kwĩna harĩa amenye kwĩ mũndũ wĩtagwo Okot, kwĩna mũndũ wĩtagwo Okot. That is a campaign in Ingiuga neutrality ĩtagĩrĩirwo gũkorwo ĩtagĩrĩirwo gũkorwo na hanini. Na kĩo njugaga rĩmwe sometimes andũ amwe nĩ makoragwo me, sorry kũgweta ũguo, mũndũ rĩngĩ no agwete kaingĩ. Mheshimiwa. Ndikarie. No he kĩndũ kĩmwe kiugo kĩmwe ngũkwĩra. Do you know that he kiugo gĩtagwo useless? Tũhũ mũtheri, useless. Rĩngĩ no wone mũndũ akĩgweta maũndũ ta ma mbeca icio athiaga kũgweta, ndonire e mũndũ useless as the word useless it is. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwa Therũka tũkĩrĩ na mheshimiwa wa kũrĩa Icagaki oĩkaine ta Icagaki One kana Charles Mwangi Ng'ang'a nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwa Therũka. Na mheshimiwa ndĩrona tarĩ kũrĩkia tũrarĩkĩria, na nĩma mũingĩ wa gwaku nĩ ũkenete mũno makĩria nĩ amu barabara ĩyo harĩa maragwa nĩ barabara ĩkoretwo ĩkĩmagia mũno makĩria, na makauga kuma wamĩrora igũrũ maũndũ nĩ maragĩthiĩ magĩrĩte. Thank you. Na ndamũcokeria ngatho mũno ndwa maragwa. Nĩguo nĩguo. Na kũnyitĩrĩra. Na ndĩrakĩona mathaa magĩtũteng'eretie mũno makĩria mheshimiwa, na nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria na mũingĩ wa Maragwa ũkĩmere kuma rĩrĩa magĩgũthurire rĩ, no ũragĩthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra na ũgũkinyia wĩra waku ha na kũrĩa werekeire. Thank you. Thank you mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV kuma ward ya Icagaki, Maragwa, constituency Murang'a County na Kenya handũ hothe harũma. Njuge o rĩngĩ mũtongoria kana ũtongoria ũkoragwo rĩrĩtana riumanĩte na Jehova. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa mwarekirie kũnjikĩria kura, nĩ ndakoretwo mbere ĩyo ngĩthiũrũrũka mathukuru-inĩ ngĩgeria kũ promote gĩthomo thĩinĩ wa ward ya gwakwa. Ndirĩ ndatiganĩria na no ngũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na njuge nĩ njokerie Ngai ngatho tondũ kuma 2014 na last year 2018 ward ya Icagaki nĩyo ĩratongoretie thĩinĩ wa Maragwa constituency na gĩthomo. Harĩ gĩthomo i? Harĩ gĩthomo. Na ndĩrenda kũgweta njuge nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kũ maintain that position, no aciari na ciana tũgĩe na discipline, ciana cigĩe na discipline, aciari manyitĩrĩre ciana wega, na arimũ nao mathomithie ciana, na ciana nĩguo cikorwo cikĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo cikĩhĩtũka. No ndĩmwĩhoere, no ngorwo ngĩmũhoya ndagĩka ĩno. Nĩguo. Tũrathiĩ kũhinga mwaka, nĩ gũkorwo kwĩna ciana cigũkorwo cigĩka kĩgerio kĩa 8, na angĩ megũkorwo magĩka form 4. Nĩguo nĩguo. Ndamũhoera wendi mwega, na mũrohĩtũka na flying colours. Na inyuĩ itũra rĩa Maragwa, Icagaki, Nĩguo. othe tũrigacanĩirie. Rekei tũgĩe na kahinda ga gũkenanĩria. Akorwo he kaũndũ wona gatagĩrĩire, reke twĩke tũgĩkenanĩrĩrie. Atongoria arĩa nao makoragwo maiyũrĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ũiru na ũnũhu. Ndamathaitha mathiĩ menyihie kũrĩ Jehova nĩguo akĩgerie kũmacenjia matige maũndũ ma kũimbĩrĩrwo nĩ ngoma kana gũtuĩka mahumbĩtwo nduma nĩ ngoma, mone ũtheri nĩ ũrabatara nĩ ndĩrakũbatara. Thank you. Okay. Tuma na mheshimiwa wa kũrĩa Icagaki oĩkaine ta Icagaki One, na ngakĩona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria mheshimiwa iria mũingĩ wa kũrĩa Icagaki oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri mũgima wa Kenya, na makiuga ũkĩrĩ mũtongoria wa bata na kũringana na ũrĩa ũrakĩaria nĩ magĩturwa kĩu kĩa seneta kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ gĩaku, no no wagĩtwĩra gwa kahinda gaka nĩ ũkĩambe ũkĩrutĩre mũingĩ wa Murang'a oro ũndũ ũmwe Maragwa kana ward ya Icagaki wĩra wagĩkinya 2021 hau gatagatĩ-inĩ rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo no ĩkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ twerekeire kũ. Koguo nĩ ũrĩa ingĩkwĩra rĩ, mũingĩ wa Maragwa kũrĩa Icagaki nĩguo wagũthurire. Nĩguo. Na nĩ wega ũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra tondũ angĩaga gũkorwo ndũkũmarutĩra wĩra rĩ, No mũrango. No nĩ magĩkena mũno nĩ wĩra ũrĩa ũkĩmarutĩire. Wagĩcoka kũrĩa thiĩ ũmageithie mũno makĩria na ũkĩmere magĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nawe mwĩroreri angĩkorwo ũrĩ na kĩũria no rĩrĩa gĩkorwo gĩgĩkinyĩra mheshimiwa wa Icagaki One, no ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri kũgerera 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Gĩkũyũ TV niĩ na mheshimiwa wa kũrĩa Icagaki One Charles Mwangi Ng'ang'a, no gũcomoka tũgũkorwo tũgĩcomoka tũgakĩmenya atĩrĩrĩ kũrĩa nja rĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa, ũteti ũragĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Ũguo no gũcomoka tũgũkorwo tũgĩcomoka nĩguo tũgĩthiĩ tũgakĩmenye maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri. Mheshimiwa, thengiũ mũno makĩria. Wacoka kũrĩa kaunti ya Murang'a mageithie biũ biũ. Nĩ ngũmageithia. Nĩguo. Na nĩtũkũmanĩrĩria. Nĩguo. Na nĩtũkũnyitanĩrĩra. Nĩma. Reke twĩnyihie o rĩngĩ kũrĩ Jehova Nĩ ma. na tũmenye ũyũ nĩguo ũtheri twĩ naguo. Kabisa kabisa. Asante. Okay. Thank you.